Ngatho nyingĩ na muno na cia mwanya mwĩroneri wa Kameme TV ni ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa mbũrũ, gwitũ nĩ Karatina na Karatina thĩinĩ wa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ ngenete mũno gũkorwo twĩ haha nawe rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia bũrũri na mbere nĩ tondũ maũndũ ma siasa nĩ marathirire. Tũrekĩrire ndurumu mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo tũkĩhĩtithia mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta korwo akĩoya ikereka rĩa kerĩ mĩaka 5 kazi iendelee. Twĩ haha thĩinĩ wa studio na mheshimiwa Naivasha Jane Kihara na twina wakiri Jerry wa Mwathi. Tukuroraga ngatheti ici citũ rũcinĩ rũrũ, tũgũkinyĩtie ngatheti ya Daily Nation karatathi ka namba 8. Why Netanyahu was eager to visit Kenya, na hau kĩenda ĩgakorwo yarĩtio ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Magufuli, ikauga Magufuli absence attracts attention. Why Netanyahu was eager to visit Kenya? No nyambe nyende to expand hanini juri horo wa rĩrĩ, tondũ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno, kũrarĩ na makĩria ma 25 countries represented ni presidents, kũrarĩ na presidents 25 thĩinĩ wa bũrũri mũthenya wa ira nĩo marokĩte inauguration ĩno. Iyo ni message ĩrĩkũ ĩratũma nĩ kana ĩrarutirwo ni presence yao gũkũ? Robert Godek ũrĩa akoragwo arĩ ambassador wa US ararĩ Kasarani, ona ambassador wa Ngeretha ararĩ Kasarani, kũrarĩ na ambassador maingĩ mũno kũrĩa. Impact ya ũndũ ũcio nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa mheshimiwa? Impact iyo ĩra create ũndũ ũcio? Impact iyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga bũrũri nĩ wĩrũgamĩtie wega na andũ nĩ metĩkanĩrĩtie na igongona rĩu na ũrĩa ũrathiĩ na mbere, tondũ gwĩciria korwo no ũririkane hĩndĩ ĩno Raila aratũngagwo athiĩte nja thikũ ithatũ nĩ ageririe gũthiĩ nja ũrĩa tuonaga kũhana tarĩ yarĩrĩria nginya agathiĩ agacambia Amerika, akauga atĩ Americans arĩa marĩ gũkũ nĩ ta matarĩ fair. Ĩno ũrathiĩ kwĩra Amerika atĩ mũndũ ũrĩa etĩkĩtie amũheage ũhoro wa gũkũ rĩ atĩ nĩ ahĩtĩtie. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ mwĩtĩkĩrĩku thĩ yothe, nĩ metĩkanĩrĩtie na process iyo. Ona kũrĩa Bomas gwĩciria Godek arĩ okuo, marĩ okuo nĩ mathire IBC makiuga mĩtaratara ya gĩthurano nĩ mĩega. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa marehete gũkũ rĩ moke marũgamĩrĩre bũrũri rĩ makũripoti atĩrĩrĩ gũkũ kũrarĩ kwega. Netanyahu rĩ ararĩ mũgeni hihi ũtũgĩrĩtio mũno. Ona ngĩthiĩ ũhiki kwanyu rĩ o hau hanyu nja rĩ mũndũ ũrĩa neighbor rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio ndaheagwo attention mũno ta mũndũ ũrĩa umire onako mũgeni wa gĩtĩo ageni a Nairobi amayo maĩ magacuba. Gwĩciria and also is a strong economy, nĩ andũ tũngĩkovia mũno tũngĩhota gũtwarana na gwĩciria noguo araheanire ũhoro atĩ ithuĩ ta Kenya tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩruta bũrũri-inĩ wao. Na reke njuge o ũguo wauga siasa rĩu cia hũ nĩ irekĩrirwo gaturumo. Rĩu twambĩrie gwĩka ũndũ ũngĩ, siasa cia economy nĩ ona ndĩraugire atĩrĩrĩ handũ hangĩ. Rĩu twĩtage twari ũhoro wa kũrĩma ta ũrĩa tũgũteithia andũ aingĩ, twari ũhoro wa industry. Rĩu tigacoka kwari ũhoro wa siasa na Raila tondũ rũgano rũu nĩ rũthiru. It is over. Ũngĩrora one ndirona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩratũmire international community yage gũsupport Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ the term yake ĩrĩa ĩrathirire nĩ ararĩ president mũkinyanĩru na nĩ ararutĩte wĩra wega na relations nĩ ara boostire mũno relations ya Kenya na mabũrũri ma nanja na international community harĩa tũrĩ ti harĩa twari 5 years ago. Rĩu ndirona hatirĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩratũmire age gũsupport ni international community. The other thing, Africa nĩ koragwo ĩcũthĩrĩirie Kenya mũno, tondũ Kenya nĩ one of the best economies in Africa. Rĩu ona president aya mabũrũri maya mangĩ nĩ mekwenda kwĩ associate na Kenya, tondũ Kenya nĩ irakũra na nĩ tũkwenda gũkũrania na inyuĩ. Impact ya Benjamin Netanyahu rĩ gwĩciria Kenya as I say nĩ growing economy. Israel onayo nĩ irakũra na rate igũrũ mũno. In fact, Israelis ni moete a bigger percentage ya businesses America. Na gwĩciria rĩu twĩta Kenya rĩ
handu ha kwĩnyitithania na mabũrũri ta America na France aria already omekunene muno na ithuĩ way ahead no maremwo nĩ gũka down to our level rĩu no turemwo nĩ gũtwarana nao makinya tondũ nĩ marahiũha ithuĩ tũrĩ o harĩa thĩ tũrakinyũkia no tũreciria gũkuruma no twenyitithania na Israel rate ya ũrĩa Israel nĩ gũkũra ĩrakũra ũguo twĩna something common nĩ marakũra no goro mbere itũ no nĩ megũtũ understand na nĩ tũkũhota rĩu no mahote gũtwarana na pace itũ na nĩ megũhota gũtũ support no coke menye Israel nĩ ĩracaria muno support ya Africa tondũ Israel nĩ ĩrenda gũtuĩka super power rĩu ona Netanyahu gũkũ rĩ nĩ message aratũma America nĩ tũrenda gũsupport Africa muno tondũ Israel nĩ ĩrenda ĩhetũke America ĩna support ya mabũrũri maingĩ ningĩ neno security problem kiũndũ gĩkĩ kĩa Al-Shabaab nĩ gĩthĩnĩtie thĩ yothe na nĩ tũĩ Israel is very strong as far as security issues are concerned. Reke ngwĩre o haha hakuhĩ embassy ĩno yao rĩ ĩrĩ o haha Kenya rĩ kũrĩ hĩndĩ twanegenete mũno aciari tondũ tuonaga ũrĩa ĩrangagĩrwo rĩ ciana citũ ta iraigua guoya kana ona ithuĩ tũtiguaga tũiganĩire wega tũkauga atĩ Israel nĩ yagĩrĩirwo nĩ eherie embassy cukuru-inĩ tondũ athigari acio a GSU a wathũngũ na thekaga mũno tondũ gwatuĩkire ĩyo ndĩngĩehera hau kũringana na ũrĩa yakĩtwo ũrĩa ithuĩ tũtoĩ na matingĩeheria kaba ithuĩ tweherie thukuru gĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩngĩthama nĩ cukuru ti embassy nĩ mwaka ũrĩa wĩ hau it is still a very strong country ona ithuĩ twĩ associated nao rĩ na tũkũranie nao rĩ ngwĩciria nĩ ithuĩ wewe mweherie thukuru mweherie embassy na nĩ kwanyu na no mamwakĩre yo cukuru wewe hau barabara harĩ baria ũgĩthiĩ na ũrathiĩ njĩra yaku na nĩ ũrarorwo na wĩ kwanyu na nĩ kwanyu Magufuli ndanoka na nĩ gwa confirmĩtwo atĩ Magufuli nĩ aroka Mheshimiwa tondũ we nĩ ũkĩoĩ maũndũ rĩ ũracokire kũrathiĩ atĩa ndigwĩciria nĩ njũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragiririe oke tondũ ũcio nĩ wĩra wa protocol akĩrĩ o ũrĩa aroigire no nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ ta mũndũ angĩrorera no tarĩ na authority one nĩ tũgĩkoretwo tũrĩ na gathĩna nĩ erĩga kwendia ng'ombe citũ na gĩcina njui na reke njuge biũ mũtongoria wa bũrũri na akarũgama akauga atĩ nĩ twĩkire ũguo yani nĩ story ya neighbor na neighbor biũ yani nĩ ta mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ watho wao rĩ marũmĩrĩire watho wao ũguo korwo inyuĩ nĩ mũrona nĩ tũrahĩtirie thikũ cina njui na ku-auction ng'ombe rĩ ithuĩ tũrathũrũmĩrĩire kĩ watho witũ nĩguo nĩwakĩigua tũtiũĩ watho wao rĩu ũcio nĩ neighbor rĩu ũcio tũtingĩamba tũka understand ningĩ ũcoke wone mũndũ ũrĩa ũramũbingaga mang'ang'anĩte ũguo gĩthurano-inĩ rĩu ndũngĩmenya ũcio kana nĩ ithuĩ tũramũ-invitĩte arĩ invitation itũ Kenya na tũkamũ-invite na akorwo akĩmenye tondũ rĩu hau ona tũkĩmenyaga rĩ no tũtige ũhoro ũcio rĩ mũthũre ngeigiri nĩoĩ kĩrĩa kĩragiririe oke rĩu ta rĩu ũhoro ũcio wa kwendia ng'ombe nĩtwawaririe mũno nginya mbunge ũkĩrehwo ũrĩ debate ya mũthenya ũcio tondũ niwe mũndũ nĩ ahũraga ng'ombe akaumagaria akaumagaria agacicokia kwao kana agakiuga indo ici irĩ haha no kuga nĩ irokire na nĩ tũracinire njui na nĩ tũrendirie ng'ombe na andũ acio nĩ neighbors na ũrĩa makoragwo magĩka ng'ombe magĩcoka makĩnyita aya marĩithagia ng'ombe yo nona yarĩ double punishment tũingĩre rĩu ndereti ya cararũkũ na igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩrekinyĩtio nĩ makiri ma a Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri ũndũ ũmwe na arata a kuma mabũrũri ma nanja hamwe na arĩa marekinyĩtie nĩ atongoria kenda a mabũrũri anini ma president na prime ministers ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a mwanya kuma mabũrũri matiganĩte. Without fear, favor, affection, affection, or ill will,
or ill will. So help me God. So help me God. Akĩaria thutha wa kwĩhĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩoigire ekũhũthĩra hinya wake wothe gũtigĩrĩra honge ciothe cia ũtonga wa bũrũri nĩ ciatũmĩkĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, President nĩoigire thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe cirĩ na macini cia kĩrĩu cia gũthondeka Akenya. Ciĩgiĩ gĩthomo, President oigire thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ nĩ maingĩra secondary. Oigire kũnyihio gwa thogora wa thitima nĩguo kũnyihia gharama ya kuonjorithia na kũhotithia Akenya aingĩ kũhota kwambĩrĩria biacara. Oho nĩ aheire aruti wĩra a thirikari mũkana no mũhaka matũmĩkĩre Akenya. I ask each and every leader to join me in serving the people of Kenya without regard to political affiliation or choice, for every Kenyan deserves our full attention. President Kenyatta nĩoigire nĩakenetio nĩ maũndũ marĩa thirikari yake ĩkĩire ya Kenya thĩinĩ wa mĩaka 4.5 mĩhĩtũku. Oigire mũtambo mwerũ wa reri ya kĩrĩu, ũtamburukia wa mahinya na thitima gwĩkĩrwo kona ciothe cia bũrũri nĩ mamwe ma maũndũ marĩa wathani wake ũkinyanĩirie kũrĩ Akenya. Kila mtu afanye kazi yake kulingana na katiba. This way, together, we will deliver our promise to the people of Kenya. Kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri nĩoigire nĩerutĩire kũrutithania wĩra na atongoria mũng'ethanĩro gũkũria bũrũri. I too listened carefully to my competitors, and in the spirit of inclusivity, I will endeavor to incorporate some of their ideas. I will obey, Preserve, protect and defend this Constitution of Kenya. and defend this Constitution of Kenya. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nake wĩhitithirio nĩoigire nĩegũteithĩrĩria President kũrehe Akenya hamwe. My friend, Mr. President, we will stand behind you. We will support you as you build on the foundation of the last 4.5 years, building bridges across communities, building bridges of friendship, of unity, of brotherhood. Thutha wa kwĩhĩtithio nĩ ũndũ wa ikereka rĩa kerĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩu erĩgĩrĩirwo gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩkũmũteithia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Na ũno turenda kwambĩka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arakorirwo akiuga mũthenya wa ira, na nĩtũkĩrora na njĩra ya kinyi tũmenye atĩrĩrĩ nĩ marĩkũ agĩrĩire gũkorwo akĩanjĩrĩria namo, nĩ marĩkũ we ũraigua wĩta mũikari wa Kenya na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ marĩkũ ũraigua hihi macio nĩmo marakũhutia mũno na no wende amarore na njĩra ya kinyi mũno, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũkũtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa studio nĩ twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ tumugeithie Mheshimiwa Charity Kathambi, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ rũrũ. Asante. Andu kĩgeithia mwĩroreri wa Kameme ha nĩgetha tuthiĩ na mbere. Asante sana. Nataka niwasalimie wana Kenya wote, niwasalimie watu wa Nakuru County, Njoro constituency, wapiga kura wangu. Huyu ni Kathambi, yule mama mlisema mama tosha kiti ya Njoro constituency. Asante sana kwa kunihosti hapa leo hii. Genaga ni madam ni Mheshimiwa Kathambi tondu twaragia Gikuyu na akiongerera cumbi.
Yakwa ni Kĩmĩrũ gĩakwa Gĩkũyũ ni broken sana. Yakwa na prefer kuongea Kiswahili. Kiswahili ni sawa sawa, hatirĩ na thĩna. Na twĩna Mheshimiwa Jane Kĩhara na twĩna wakiri Jerry wa Mwathi. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũthenya wa gatatũ nĩkĩo tukoragwo tukĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia mũno atumia na tukaria na atumia. Nĩkĩo wona studio ũmũthĩ ni two-third majority ni mwena ũrĩa ũngĩ. Mũtongoria wa bũrũri ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation rĩ, ũthiĩ karatathi ka namba ithathatũ. Job creation, better healthcare, part of Uhuru's plan for the next 5 years. Ũndũ ũrĩa ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo agĩthondeka mawĩra na ũhoro wĩgiĩ NHIF nĩ arakorirwo akĩwarĩrĩria mũno mũthenya wa ira. Na hau nĩho ndĩrenda twanjĩrĩrie ndereti itũ rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri hatirĩ ũndũ ũngĩhota gũkorwo gĩkĩka, na nĩ tũmenyete maũndũ marĩa makoretwo thirikari ĩgĩka kuma mwaka wa 2013 nginya higia ihinda rĩrĩ ũhoro wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ NHIF, arauga atĩ no nginya gũkorwo kwĩna 100% cover, andũ othe makorwo merungu wa cover ĩno ya NHIF nĩgetha mũndũ ndagakoragwo na thĩna wa gũthiĩ thibitarĩ. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0774 225 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. Kũingĩra kwa NHIF thĩinĩ wa andũ kana gũkorwo andũ makĩmenya atĩ NHIF nĩ iteithagĩrĩria andũ. Rĩu andũ mararĩha ciringi 500 o mweri nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ya NHIF. Tũgũ make sure atĩ kana inyuĩ mwĩ ta atongoria mũgũtigĩrĩra atĩ nyanjĩrĩrie na inyuĩ atĩ rĩranĩro rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ 100% cover nĩgetha andũ othe makorwo me thĩinĩ wa cover ĩno ya NHIF. Mũgũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maingĩra na thĩinĩ wa NHIF. Reke twanjĩrĩrie na Mheshimiwa Charity. Asante sana. Kwanza kabisa nataka nishukuru rais wetu, ameona ni vyema mambo ya health ikuwe ndio one of the first priorities, sababu challenge kubwa sisi ni viongozi, lakini pale tunaofanya kazi tuko na watu wetu sana wamepitia challenge ya mambo ya medicals. Nimeona hiyo itakuwa issue ya maana sana, na sisi kama viongozi tunataka tuanze sensitizations zile, tutakuwa kutembelea groupings na pia public meetings, ndio watu wetu wakaelewe ni nini wanaweza fanya, ndio wakawe registered na waanze kupata hiyo manufaa ya issues ya NHIF. Na kitu ingine hiyo umetaja ya pili ni mambo ya rais kusema mambo ya job creations. Ukikuja ukiangalia in the entire sectors zote kulingana na vile amesema mambo ya housing issues to be improved, ukiangalia upande maybe ya improving the health sector, all na mambo ya agriculture kona zote. Zile mikakati rais wetu nimeona ako nazo, zitakuja tutaongezea kazi kwa vijana wetu Kenya mzima, na pia itakuwa ni njia moja fasaha sana ili kuinua vijana wetu wapate makazi. Sasa kwangu nafurahia kitu kama hiyo because a health nation is better. Yes. Nĩtũkwenda kũigua kuma kwĩ mwĩroreri witũ ire challenge iria ũkoretwo wĩna cio mũno ũgĩthiĩ kũingĩra na maũndũ ma kũingĩra thĩinĩ wa NHIF kana kũhũthĩra kandi ya NHIF, tondũ hau noho tũngĩanjĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ through kana marĩa tũkoretwo tũkĩgerera gũkorwo tũkĩhũthĩra nyamũ ĩno ya NHIF, na mathĩna marĩa makoretwo meho gũkorwo atĩ gũtirĩ gũkorwo kwĩna 100% cover. Tũkwenda kũigua kũrĩ we, na o ta ũguo ngugĩte hau kabere, namba nĩ 0774 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. Mheshimiwa, thĩna witũ ũkoragwo nĩ gwĩkĩra siasa maũndũ-inĩ mothe. Na ona hĩndĩ ĩrĩa NHIF yanjirie kũingĩra gũkorwo ĩkĩrehwo mũno kũrĩ andũ, twĩrwo kwĩna health cover andũ makorwo makĩingĩra, no twarehire siasa maũndũ-inĩ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ mũgũcenjia thaa ici, tondũ Mheshimiwa Kathambi auga nĩ mũgwĩka sensitization. Sensitization ĩno rĩ ĩgwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ andũ othe nĩ maramenya ũhoro wa NHIF? Gwĩciria mũgambo wa mũnene rĩ nĩ authority kana nĩ order. Nĩ watho. Rĩu nĩ twambĩrie gũcaria regulation kana kũbanga ũrĩa ũhoro ũcio ũkũhinga. Ndigwĩciria kũrĩ watho ũngĩ tũgũthiĩ kũhĩtũkia, nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ policy ĩyo ya NHIF nĩ yatuĩka order. Ta ũrĩa wagĩire kĩbandĩ nawe nĩ ũrĩ kĩbandĩ nĩ ũrĩ kĩbandĩ, rĩu tuge o mũndũ wothe nĩ akũgĩa kĩbandĩ kĩa NHIF. Na rĩu nĩ kuuga atĩ andũ no nginya marĩhĩrwo, tondũ korwo no ũrie Mheshimiwa
thina uria ithui ateti tukoragwo naguo ni wa kuriha bill cia thibitari akorwo kuri andu mahurũka ni ateti tondu NHIF ni iri hinya muno kuiguithia mundu utaugaga hui augaga ndaririkanaga ati ni agiriirwo ni gukorwo ari wa mubango-ini ucio wa NHIF na nikio wonaga igituika oteti tondu we ni urutaga nani ngaruta naye ngaruta ri na riu na ndurwarite ri mbeca ciakwa irathondekithia cianyu ni ni ndirahuthira ri andu makamenya ati u ni mutaratara na gutiri handu uti hindi utangirwara kuri mundu uturaga tari auga hui andu mamenye ati ni magiriirwo na thina uria ukoragwo ho ni mbeca o icio nikio ndirauga atiriri turenda kutua atiriri no nginya thirikari icarie mbeca one way or the other tondu tikumenya tutamenyaga kuri NHIF ni tuwi kuri NHIF andu othe ni moi no kaigua mundu akiuga ai mbeca icio 500 na ndari athi thibitari ta miaka 5 riu ona kata icio tari gute koguo oguo mwecimu auga ni andu othe uhoro ucio maingire ni ta way of life ati nwagirirwo kuingira mubango-ini uyu for purposes of assisting in building the economy ithu othe tugatuika turi Ketobe tuwe thimu ya mbere. Kameme TV, hello. Hello. Gatheru. Mr. Bolo. Kwana atia brother? Kira uri okuneke bokira ni nyogo. Ithwe nie de sawa sawa ndirakĩambĩte kũra hanini no ndĩracokereirie. Ino ndio ni wacokera tariri kage ti uria na uthie. Thengio mũno. Ndio kari usiasa yagethirire. Atetea? Kari usiasa yagethirire wa kariri kage reta. Nĩ wega wa Ngai. Kama kuhana atia? Kaba gutira no kari wa kari na ofia twarai. Atugagĩkenera Ngai. Ngeithĩria ageni acio. Ngeithĩkai. Tũrĩ wega mũno. Magĩthiĩ othe kĩnjumura. Rĩu niĩ ngĩkĩra nĩ kĩndĩ atĩrĩrĩ. Ũhoro wa NHIF nĩ ũrangenirie mũno. Tondũ andũ aingĩ nĩ marakoretwo magĩcokia mũno nĩ kandi ĩyo. Kaigua andũ angĩ makiuga matingĩmĩoya. No ndĩragĩkenia tondũ rĩu andũ othe mabatiĩ mamĩoe tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũrũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbia rĩngĩ cia kũrĩha thibitarĩ angĩkorwo na mũkena ndwari nene. Hello. Gatheru. Ai Gatheru ngwĩciria nĩ ora. Gatheru. Nĩarikĩra. Aya, ĩyo thimũ yake nĩ ngwĩciria nĩ ora. Ndio kana twĩna thimũ ĩngĩ tũkorwo tũkĩmĩoya. Hello, Gura. Ũcio niĩ. Ũhoro wa Thĩka. Thĩka nĩ kwega mũno gwĩ thayũ. Mũkwarahũka wega. Tũkwarahũka wega na mĩnoga mĩingĩ mũno tũragũ celebrate mũthenya wa ira. Nĩ mũrebarithire kwĩbarita. We na njĩra nene mũno kwanja. Nĩ nginya mĩmero nĩ kwĩyũre. Nĩ ndĩraigua. Rĩu gĩkĩthĩria Ngai nĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mageithĩka. Tũrĩ wega mũno. Nĩ karibu sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno nĩkĩenda kwaria rĩ. Nĩ president arĩire ekũrĩa president wa andũ othe. Gakena mũno no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Gakiuga atuĩke wa gwĩkinya na ũtungatĩra andũ. Maũndũ tũrĩa marakiugire mekũrĩkia matigĩtie makĩrĩkie. Na marĩa marugire nĩ megwĩka. Nĩ nĩgetha bũrũri rĩu ũgĩthiĩ na mbere tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrona ũtigarĩte. Rĩu nĩ mawĩra kawaida thirikari-inĩ na ithuĩ tũrute wĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ. Aya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Nĩguo na inyuĩ. Aya, asante sana. Tuone kana nĩ tũkuoya thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ndung'u. Aya, mũndũ wake amũtũgũ kijana msafi. Tutena oru Ndung'u kirekire twina thayo. Mũrĩ okuo wega. Tũrĩ okuo wega na mũthenya wa ira tũrakĩkũra gwa president kũmwĩbĩtithia. Na mũthenya wa ira nĩ tũkenete okwĩgana. Mũthenya mwega mũno. Ambongetherie mwecimiu wa wakiri. Ucokiongezerĩa simangi atongoria mabata muno mũtũrĩre-inĩ tũratũra. Nĩ mageithĩka. Na kĩcirangenia Ndung'u nĩ rĩrĩ. Bũrũri wa Kenya rĩu thirikari ũgũrwa tũtĩkaria ũru wa Raila rĩngĩ na tũtĩkaria ũru wa Uhuru rĩngĩ. Njoke ngũririkanie atĩrĩ Burundi mbere ya ndonyete thĩinĩ wa ndereti. Nĩwona kinya atongoria aya tũgwatwĩkie kinya mũndũ ũrĩa tigĩti kĩa MP kana gĩa kanjũra.
ni matumenanagirie muno na mundu uri ungi marakompetiti nake ogutungi bwa president ugo yaguya beto cia siasa ni ciathira ri wakiona thĩinĩ wa media igire okay niguo kĩrĩu ĩgwĩra gũtonye thĩinĩ wa Ndung'u mũthamaki naraugire wega mũno ũgũrũ wa kandi ĩno ya NHIF no kĩũria gĩao kĩrarĩ atĩrĩrĩ we mũndũ wa kwĩremwa tarĩu mũthamaki nĩmaugĩte nĩmekũbaongia kũrũ kandi no bena kandi na iboya rĩakwa nĩmabĩkabĩke na mwandu aya matarevota Ndung'u-rĩ ni matezme na njira ri kutoru kuri mundu unyuaga njovi mundu mwezi na ndangivota kuya na kandi hiyo okizeni challenge jingi kwa na kandi ino ri ni bagambiro ni muno Ndung'u ni sekingi ya vitari kaga ya kandi ino Ndung'u ri urathi na kandi ya NHIF murimu wa siringi magana matano ri bagwangirie kumi nuko dia kai ne wende kubenya murimu wa siringi ngiriye mori bagwa nyingi ne ngoda kuga tere Ndung'u ni turorero kinyezi mazibitare na turorero ranjira ciothe na kandi iri bembia nyingi aya Kameme tu nĩ ngatho mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia andũ a kia mũtũgũ mũno na ũgĩmũgĩe na mũthenya mwega tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello hello Ndung'u kwana atĩa John Ebeneza kwĩna John Ebeneza gũkũ na ikũrĩ kwa mũndũ tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ mwarahuka oro wega twarugite wega na ona mĩnoga ndũkĩ we twatũmbũta ira tondũ ũhotanwo Uhuru wa Kenya na arĩ Uhuru president Uhuru Muigai wa Kenya agĩthikĩrĩria gĩthii kwa kia harifai tondũ ngoi nĩ mũthuri wa bata na mwĩnyihia mũno kwanja rĩu ngeithĩria atongoria acio atumia turega kai matarageithĩka nĩega mũno nĩ mageithĩka rĩu njuge atĩrĩrĩ ingĩpongeza mũno nĩ ũhoro wa NHIF rĩ president nĩecirie mũno tondũ nĩamenyaga andũ nĩmarwaraga na andũ marerwo maingĩre moe kandi ĩyo mũno magate kandi ĩyo no kandi ĩno Ndung'u wa mbũrũ nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ andũ nĩmetagio indo nyingĩ mũno Aui aya John Ebeneza nĩ yakĩrengeka thimũ pole sana tũhũrĩre rĩngĩ John Ebeneza tũrĩkie nĩgetha ũrĩkie kĩũria kĩu gĩaku nĩ tũgũcokia haha oro rĩu thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ o ta ũguo tũkugĩte hau kabere namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 kana 6 kana 7 andũ arĩa tarĩu nĩ ũkũigua mũno gũkiugwo atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩhota kuona ciringi icio 500 cia gũthiĩ kũrĩha NHIF o mũico wa mweri ngwĩciria mweci mwa maũndũ maya nĩ mũiguaga mũno ma mũndũ nĩ araremwo nĩ gũkorwo makĩrĩha tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩria andũ aya othe thĩinĩ wa system nginya mũndũ atangĩhota kuona ciringi icio 500 tũkũmeka atĩa nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa system-inĩ ĩno he mũndũ wahũra thimũ haha auga kwĩ andũ angĩ manyuaga njohi ndangĩhota ku afford reke ngwĩre ũmũthĩ mũndũ angiuga nĩ egũsave ciringi kĩbaũ 20 shillings o mũthenya ũmũthĩ ũige ciringi kĩbaũ onokorwo nĩ ũnyuaga njohi kana kĩrĩa ũkĩnyuaga wambe wĩyume kĩbaũ ũmũthĩ na rũciũ in a month wĩna ciringi 600 nĩ wakĩria ona 500 ngwĩciria ona ithuĩ twĩ ya Kenya rĩ nĩ tũrenda thirikari ĩtwĩkĩre maũndũ mothe ĩtũrehere irio metha-inĩ ĩtũrĩre na ĩtũmererie tondũ surely ndigwĩciria thirikari nĩ kũhota kũrĩhĩra kila mtu thirikari ndĩngĩhota na 500 ndigwĩciria nĩ mbeca nyingĩ mũno ona mũndũ ũcio ũthiaga wa mũnyota kĩbaũ o mũthenya ciringi 500 nĩ ũkuona mweri ũmwe ucoke umenye NHIF ni njuge ndima comment tondu ni marutite wira wao NHIF ungithio na kuria matari mawabici tari kwito Kikuyu gutire wabici ya NHIF no every Monday andu a NHIF ni mathiaga kanitha-ini wa PCA wa Kikuyu na makoragwo hau makoragwo mambite Kahama muthenya mugima riu mundu wa Kikuyu ndegutinda agithie Limuru ndegutinda agithie Kiambu we ukumeterera Monday moke magugukora hari ori na ngwiciria mutaratara ucio ni ndigwiciria ni Kikuyu peke yake ngwiciria me kundu kuingi riu njuge thirikari ni irutite wira wayo Kenyans ni turenda the president augire usalama unaanza na wewe njuge hata afya yako ya mwili ona wewe menyerere tondu twarekereria ni wira waku twarekereria atongoria ya maturutire riu ri mheshimiwa ni ariheana basari ya CDF ni turamwira barati thondeke
ni tumwitire harambe na no turenda amenye uria ngurihirwo NHIF. Surely policies cia NHIF ciho mawatho meho riu ni jukumu itu ta wa Kenya to support riu haria thirikari to supportete ri na ithu riu twambiririe hau tuoye jukumu itu tondu 500 ono korwo andu ni marateta kibau o muthenya ni ukuhingia ni ukona advocacy ni kindu kia bata muno na no nyende gukomendia atumia ugo muthenya uitaga atumia na ni wega tondu atumia ni makoragwo mari na group na riria mari group icio mathiaga ri ni mahotaga guthairira reke ni mathomithikaga tondu mari handu hamwe kindu kiria githina ni andu aitu gwitikira kaundu ga kuruta mbeca na yet niwe karateithia no kuruta mbeca wonaga tari gute marate koguo hari githomo kinene muno no ndukariganirwo ati ndakwira ati munene ogu aroigire one way or the other ndanatwira ati tuthie twiyandikithia au thirikari ni gwika oguo koguo ri try expect either budget ikiongererwo kana marihi manyihanyihe no nginya hagie na kaundu ka gucenjia nigetha tuhote gukava tondu onocio jeri wa munyota uraigua kiugo oguo ringi na ringi ona twendie ti guthukuma kora thukumite ona no aiyaga kuri ciana ciratuia tu ona koguo ri no ciage kwaga no ciage no tugwikatia ni one twambe tuhunjie horo ucio nigetha uria werekereirie no ne ari okuo na no ne uciambia amenye atiriri ena jukumu ya kwamba kwiyandikithia. Mheshimiwa Charity, ni solution haha kana kihonia ni NHIF egoithie marihi mayo kana kuongererwo budget kana ni tuiguaga ni gukoragwo na ngukumio nyingi muno na ni turi twaigua nginya NHIF ikuruhanitio muno na maundu ma ungumania ukaigua kuri andu mararia mbeca taru he hindi maraugite ati maririhaga guthie mundu thibitari maita mana thiini wa mwaka undu ucio uraregwo urona kwina outcry nene muno kuri Kenya marauga undu ucio ti undu mangikorwo magitikira NHIF irogotaga ciringi bilioni 36 thiini wa mwaka umwe ni budget ikuongererwo kana ni ugungumania inywe mwita atongoria mugukorwo mukiurana na njira ya kinyi nigetha mutigirire ati mbeca iria ci haria ni ciahuthirwo na njira iria yagirire? Asante. Nitajibu hiyo swali na mambo mawili. Okay. Kitu ya kwanza ningeomba kama ingewezekana NHIF wanaweza punguza. In case iwezekane ipunguzwe ni mzuri pia, labda in future serikali inaweza fanya some small adjustment tuongeze budget. But my first point, ningetamani NHIF wajaribu kupunguza even the smallest percentage. Je, ingine pia tutaenda kufanya kama viongozi, which of course mimi nilikuwa nimeanza kuplan for it was my planning for my constituency. Nilionelea ni vyema pia NHIF officers wakuwe available wakati ule tunawahitaji, ndio pia watu wetu in our constituencies wakuwe empowered on the documentations needed and whatever is needed. Kama mimi Njoro constituency plan yangu ilikuwa na already nimeipanga, niko na watu at least 5 kila ward. Hiyo ni kumaanisha niko na ward zangu 6. Hiyo ni kumaanisha niko na watu 30 ambao per every ward kazi yao ni kutembelea groups na kupeana information na kuhakikisha na kunipea report ni wangapi wameandika, ni wangapi wajaandika. Kitu kingine pili itatusaidia kama viongozi, sababu kweli vile mmoja amesema, kwangu Njoro constituency liko na watu ambao wako very poor, to be very honest. Kwangu Njoro constituency, kumbuka pia in previous elections kulikuwa na watu wengi sana waliumia na wengi wakawa displaced. Therefore there is some poverty issues na pia shinda ya pesa. Lakini at the end of the day mpaka tusaidie rais kuhakikisha manifesto yetu ya Jubilee imetimika, na mpaka pia tuhakikisha hata kama wale in the poor we have to go back, tutarundi tena huko mashinani ndio tuhakikisha tumewaleta in groups ndio tujue pia shinda zao. Na nimependa ile point mheshimiwa mwenzangu amesema, ikiwa tuta empower our people, tuambie tunaweza save kitu kidogo,
probably unajua kuna mahali mimi naendanga nawaambia kama utasave 40 bob na mimi nitakuongezea 10 bob. Yani we have to tutajaribu kama viongozi, kila mtu anajua challenge yako wake, lakini kuna tukitarget the poorest, there are some incentives you can come up because kama nimekuta kweli people who are totally poor, mimi labda akiwa na save 20 shillings pa hawezi akasave 20 shillings, probably mimi naongezea shilingi 5. Sasa we have mpaka tungangane sisi wote kama viongozi, lakini ingewezekana NHIF hivyo angepunguza kidogo, ningetamani sana na ikiwa itakuweko ungumania thini wa NHIF ucio ni ukoragwo ri munene muno, ucio ni horo wa ucio ni ukoragwo ona kuri hindi wanaigua ati mbeca icio thirikari ingi yari na hau kabere nicio cikaga campaign ya president. Nikuga atiriri mundu raigitwo hau nigetha amenye uria mbeca cikwo athukume mbeca kuma kuri kuri hindi waiguire ikiruirwo muno ni minister Marieri nditwa ina ministeri tondu ni gwatuikaga kuu ni kuo mbeca ciumaga. Ndikwenda kuga uguo tondu yakiri umenye handu hakiri ndogo hari mwaki ati uguo niguo guthia na mbere akorwo fiu ni tukurwa na ungumania mbeca iria irutagwo currently no ihote kurugamirira NHIF. Hihi thirikari ngiongerera kindu kinini muno kindu kiria kiuru na bururi wothe reke nguire kiria gigaturia no ungumania at whatever sector ona gwaku nyumba ona wandika mundu tondu mundu arecirio uria akuona kindu giatu hindira hakiri citu cikauga ati ni twagirwo ni kwirutira wira na kiria gikuoneka githike kiagirire gwiciria bururi uti muthini ni muonete uguo tondu nditire atuthiite na tutire twahorokera ni kuga mbeca ire oho kungikwa gutiri na uici tondu uici niguo ucio uthukagia all sectors. Iyo niyo kindu kiria gikwamba kirwo na kio muno itagwo ungumani. NHIF ni ihana insurance companies. Insurance companies ci mbeca muno tondu ni urariha premiums ciaku kawaida okorwo ni ya ngari na ringi nduri wagĩa accident no mbeca no wikaga atia no utwaraga uguo andu aya othe marariha premiums tio mbeca ciao citirahuthirwo ni a small percentage. NHIF andu ni marihaga na ti andu othe marwaraga na ngwiciria nikio mbeca cionekaga kuu tondu ti andu othe mararwara. Ongikorwo kwi mundu utangi afford magana macio matano kuna ndangi afford ri NHIF ingiuga ni ku reduce mbeca icio ri kwi andu mekwihocereria haria na ringi mundu ni ku afford no arenda we aretua ndegwika atia ku afford. Ngwiciria uria riu thirikari ingika maybe irutithania wira na local leaders mashifu MPs taria twinao ma identify o mundu ni oi o mutongoria ni oi andu gwake identify andu aria mundu ndangi afford completely uria twika basari atiriri mwana uyu ona tabasari thank you mwana ndangi hota ino family ndingi hota ikurugamirira atia ni NHIF riu andu acio mangi identify acio no makirugamiriro ni thirikari no riu thirikari nayo ingitua kumarugamirira na njira iriku tondu NHIF kuringana na uria nie ngoragwo ndimiuiri ikoragwo subsidized already ni kuga atiriri thirikari ni raruta kigina kia mbeca cigana ona tondu taru wathie thibitari ri ona mbeca iria irarihwo ni irio rariha ri ungitua gwika mathabu macio ni mbeca nini muno tondu thirikari already ni subsidized maundu macio kana murauga i subsidized father nikio ndirauga atiriri ndikatuike ya tuhu kuri andu othe ni tu identify andu aria matangi afford acio ni marugamirirwo ni thirikari tondu already ni subsidized no na subsidized ri NHIF ina mbeca no irugamirire andu aria matangihota riu mundu kuhota kuriha magana maya matano ri ni arekwo arihe ni insurance ya thirikari na ri insurance ya thirikari ri ni gukiuga atiri no thirikari irugamirire haria twauga atiri mbeca ici ni itige kuiyo ni itige kuriyo nigetha irore mundu uri utangihota gucia niguo akiria uhoro wigie kuhurana na ungumania ri tuturite twaritie muno uhoro wa ungumania ginya handu mutongoria wa bururi akiuria riu murenda nie njike atia akiuria na ndaririkana akiuria ndaririkana no oragia na akimwira wewe sema unataka tukupatie nini sema ndio ufanye kazi yako naragio uhoro wigie kuhurana na ungumania riu to devolve te maundu mothe tukidevolve ginya ungumania riu utwaritwo ginya kuria macinani tukurutia nako nigetha tondu uguo mweshimiwa wauga
tukarĩo nĩ ungumania na niĩ ona no thiĩ na mbere na kuga hau atĩ ona ti tukarĩo turarĩo nĩ ungumania turitwo muno nĩ ungumania tondũ ũngĩona nginya ngucanio ĩrĩa ĩkuo ya gĩsiasa na maũndũ marĩa andũ marauga rĩ twanjĩrĩria kwaria ũhoro ũrĩa national cake ĩgayanagwo rĩ tũrarehe tu maũndũ ma ithuĩ tũtiraheo tondũ andũ arĩa nĩ marathiĩ ũguo ungumania tukahũrana naguo atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe marĩa tũrenda mekĩke na kĩroto kĩrĩa na ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa manifesto ya Jubilee nĩ igũkorwo igĩkinyanĩra ta ũrĩa mwandĩkĩte ungumania tũkũrutia kũhũrana na kuoko Mheshimiwa Kathambi. Wacha mheshimiwa mwenzangu ajibu kwanza. Kĩũria kĩu rĩ ti kĩritũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ Kenyans na nĩ njugaga maita maingĩ nĩ twagĩte ũigĩrĩrĩki kana indiscipline na mũndũ ũrĩa ungumanagia tondũ nĩ arũgamĩrĩire kiwango kĩna na nĩkĩo kengwĩre ungumania na ũkabira nĩ ihananaga tondũ rĩrĩa ũkũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ witũ ũrĩ waheo kĩna ũhetwo wĩra surely niĩ ingĩheo wĩra nĩ mũnene rĩ nĩ wakwa na ciana ciakwa na mũcara no ũngĩigua we ũkĩrũĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ ũreciria nĩ ũkwe benefit kuma kũrĩ niĩ na gĩtĩ kĩu ũcio already nĩ ungumania nĩ twambanĩrĩria atĩ niĩ ndaheo docket ĩno rĩ we nĩ wona benefit no tũngĩmenya atĩ ithuothe tũkwandĩkwo wĩra ũrĩa mũcara na maũndũ macio mangĩ mathiĩ wega ũguo nĩ twambĩrĩria kũrũa na ungumania koguo andũ nĩ makwendwo magĩe ũigĩrĩrĩki mateithie president tondũ ũguo hĩndĩ ĩyo augire ũguo ona mũndũ nĩ amũiguĩrĩire tha tondũ keki ĩno ĩragwo ĩgayanwo rĩ nĩ ũĩ tũngĩenda kwaria ũhoro wa ma ite ici irũagĩrwo kaigua ithuĩ tũtihetwo rĩu rĩ mwaheo gĩtĩ kĩa PS rĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩanyu kana nĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ kĩa mũndũ ũcio tondũ nĩ mũcara arĩrĩaga no akorwo harĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga handũ hau rĩ iliga rĩrĩ kĩu nĩkĩo mũrotete nĩkĩo mũrauga ithuĩ nĩ tũkwa inyuĩ nĩkĩo mũrenda kuno nginya ithuothe mũndũ ecokere na uge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tũkũreka ũhorokere ciana iria tũrarera rĩ tũrĩ monagia atĩa rĩu rĩrĩa mwana arona ithe harĩa TV-inĩ ekĩrĩtwo hau atĩ nĩ ungumania na nĩ onaga ũrĩa maikaraga wega akanjia gwĩciria maũndũ maingĩ gwĩciria nĩ wĩrĩga kũigua ripoti ĩroigire ciana iria twĩ nacio rĩu marika manyu we arenda gũtonga ira na ndaramaka agũtonga atĩa kĩndũ kĩrĩa aretigĩra no gũthiĩ njera rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ already bũrũri nĩ watuĩki nĩ ta kũrogwo kana nĩkĩ twĩ na wĩra mũnene mũno wa kũrũa na ungumania at whatever level grassroots level ketwabe tuwe thimo Kameme TV hello Kameme hello ũhoro waku Kameme TV hello ũhoro waku wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ ndakũhũrĩra kuma Limuru gũcangĩra ndibĩtio ya NHIF wĩtagwo atĩa nĩtagwo Ndung'u wa Mũirũrĩ aiko Ndung'u Mũirũrĩ okay Mũirũrĩ cangĩra ndereti-inĩ niĩ ndĩrenda gũcangĩra ũndũ ũrĩa tũngĩteithania nĩ ũndũ wa NHIF tondũ ũrĩa nyonete na ũrĩa ngeretie gwĩka area ya gwitũ nĩ nyũmba 10 nyũmba 10 kono cikindĩrwo mũno makĩria rĩ andũ acio nĩ makoragwo moya-inĩ mũno koguo gũkorwo biũ he mũndũ ũtarehota rĩ biũ rĩ andũ acio mekũmahota tondũ twathiĩ kwĩra macibu na kĩrĩ tũkũrehe ungumania tondũ nyarĩria rwĩ we njĩtĩkĩra nĩ ngũkũmenya ũrĩa gwĩka na inyuĩ ngurubu icio nĩ ũndũ wa ũteithio tondũ mũndũ ũcio ayĩrũgana rĩ twĩna inyuĩ mũrĩcoka na mũrute mũngĩona mũta ndarehota rĩ inyuĩ mũkeungana inyene mũkageria gũteithĩria mũndũ ũcio mũkamũrĩra kĩ NHIF ũrĩa ũtarahota tondũ andũ matarĩ ngurubu rĩ arega kũrĩ harĩ na nĩ arehota rĩ
mbeca iria ngiarĩhĩrwo nĩ NHIF rĩ mũkamba mũgathengia mbere ya mwĩke atĩa mũmũteithie kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte tondũ andũ aitũ no mabocwo kũgĩe tarĩ mawatho-inĩ mũrekĩra ngurubu-inĩ cianyu kana gĩcagi nyumba 10 mũhande we no macagie watho to we nĩ ũkĩte wathagwo na watho andũ a Kenya matiraga kwĩrutĩra ona mũndũ wĩna mirioni ekũrĩa kũruta ciringi 500 macio makũrĩha ndona rĩtho kũmbi aracaria ũrĩa angĩ-benefit nĩ twarwarire mũrimũ mũru na niĩ ngiuga ndĩroiga ndĩ beneficiary tondũ nĩ ndirarĩ mũrwaru na ndirarĩhagio 200,000 ĩrandĩhĩra 150 Nĩwaigua nĩndĩrateithirie arĩa andũ mangĩrokire gwĩka harambĩ mũno kwanja ũguo rĩ nĩ kĩndũ kĩna bata no andũ matirahota gwĩka atĩa ona gũteithania na thirikari ndĩngĩhota gũtũrĩhĩra ithuothe aya nĩ ngatho mũno Mũirũrĩ ĩyo nĩ point njega mũno warehe ya andũ gũkorwo makĩnyitanĩra haha thĩ gũkĩra usipoziba ufa utajenga ukuta nĩ ngatho mũno Mũirũrĩ geithia mũno andũ arĩ Muru na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndung'u yes sir ĩni ũcio ũhoro waku Mũnyĩrĩ gũtirĩ na ũrugo kũthĩka no thayũ na tũgacokeria Ngai ngatho mũno ĩni ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ ngendirie atumia ũcio mũthenya ndona wĩna atumia atheri rĩu ndingĩingĩra thĩinĩ wa ndereti Ndung'u itũ rĩ kĩndũ kiumanagia nĩ gũkorwo kĩho kĩngĩkorwo gĩtarĩ ho rĩ gũtingĩgĩa na ungumania rĩu nĩ ngakiuga atĩrĩ Ndung'u itũ kagũtangĩũkwo ũndũ mbia icio nĩ njega icio tũrĩhaga itina thĩna na mũndũ akĩigua hinya kũrĩha kwĩna andũ Ndung'u marĩhaga mbia na icio na itihũthĩkaga mũndũ akorwo ndarĩ arwara ndarĩ angĩarĩhĩte mĩaka mĩingĩ na rĩu rĩ nacio nĩ igĩtuĩka iria iteithagia ũrĩa ũrarwara na njĩra ĩno mũndũ arwara Ndung'u rĩ tuonaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩhaga 450 kwarĩhaga 1,400 na mwaka mũgima ũkarĩha ũcio nĩ mwaka mũgima na tukona nĩ maĩ kwarĩhagwo nĩ wona ongo na mbiti ta 500 ũguo karĩhĩrwo kĩndũ ta 150 200 ngiri 200 ũgakorwo gĩetha 300 kana ici gũtangĩtuĩka tondũ nĩ kuongererio ũyũ ka 500 rĩ mũndũ rĩu agĩa na mbiri ya thibitarĩ nĩgetha andũ magĩe na kahinya kau ga kũruta mũna wendi ũcio wa kũruta mũndũ akĩrĩhwo ta 350 wakĩrĩhwo ta 3/4 ũguo na njĩra ĩyo ĩngĩ Ndung'u andũ no marĩhe NHIF gũtirĩ mũndũ ũtonaga mbia tondũ ndaigua hau mũtongoria ũcio aiga kĩbaũ nĩ ciringi 600 nĩcio mũndũ agĩkorwo na ngwĩciria Kenya nĩ itũma gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kĩbaũ nĩguo koguo tũtigekĩre andũ kũrĩhĩra andũ NHIF reke andũ merĩhĩre nayo rĩ wona merĩ nayo andũ marĩhĩrwo rĩ nawe tondũ nĩ rateithia mũndũ okorwo nĩ mũndũ agĩa mbiri ya mirioni 1 akarĩhĩrwo ta 700 mabĩte ũgekora mũrigo waku nĩ ũhũthahũthĩte nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ geithia mũno andũ a Thĩka na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ mũgĩe na mũthenya mwega ketuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Alo bwana Ndung'u ũhoro waku ũtige na ũnjĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini mwena wa Nakuru tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ũhoro wa rũcinĩ nĩ kwega mũno gũkũ tũkĩrĩa gatha gitũ nĩ tũrathimĩte na thayũ gũkũ Nakuru rĩ atũria tũhunjagia biũ thĩ barũthi wa thayũ gũkũ Nakuru county na tũgacokia ngatho mũno na kwĩ Ngai tũikara tũiguaine wa twakorwo twĩ ndũrĩrĩ nyingĩ ingĩra ndereti-inĩ right ndiaria ũhoro wa NHIF rĩ reke niĩ njuge kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ korwo marĩhi maya ma gũithagũithio bwana Ndung'u no igue mũndũ akiuga atĩ 500 thĩinĩ wa mweri nĩ mbia nyingĩ mũno no ũmenye 500 ti mweri ũmwe ũcoke ũrũgame nĩ mbia itakaga thikũ iria ciothe ũgũtũũra reke ngwĩre mũndũ wa gũkũ macinani mũndũ hihi wa kwĩhoka atĩ arware thikũ ĩmwe kana ibuti arĩthiĩ rĩ icio mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u nĩ mbia nyingĩ mũno reke ngwĩre ta rĩu kwarĩhagwo 160 per month mbia icio nĩ ũkũririkana ciarũgirio nĩ mweri ũkamatano ũndũ wa kerĩ no njuge rĩu ũmwe nĩguo ũndũ wa mbere atĩ thirikari ĩgũithie mbia ĩyo mbia icio icokacoke thĩ na ningĩ marĩhi maya matigekĩrwo tofauti atĩ andũ arĩa atongu atĩ makorwo nĩ mbia cigana ũna na kĩrĩa matarĩ ũhotete mbia cigana ũna tondũ kĩu nĩ gĩthĩna na kĩhĩngĩca gĩtangĩthira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩkũ
tondu ariri gutingĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩkũ mũndũ wĩnyina nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩna mbia rĩu tondũ nĩ kũheanagwo mbacarĩ cia CDF gũkũ rĩ ũkoraga mawabici macio gũturaga macira kana ma andũ aya magũtwo mabunge tondũ mũndũ ũngĩ nĩ athire nĩ ahotete na rauga ndangĩhota na mwana wake akaheo kwanza mwana wa mũthĩni akainũka atarĩ rĩu niĩ ũrĩa ingiuga nĩ thirikari ĩkĩrwo standard tondũ to mũndũ ũngiuga atĩ cukari nĩ ũkwendio gũthondekwo mbei ya gĩtonga na ya mũthĩni rĩ iyo nĩ ngucanio wekĩra ngucanio ĩtangĩgathira rĩu ũguo nĩ ngũbatara kuga atĩ thirikari ĩbatarĩte kũhũthia marĩhi no makorwo me standard uguo noguo thirikari ĩngĩhota gũtetera mũndũ ũyũ mũhũthũ. Aya, nĩ ngatho mũno bwana Munyiri. Aya, gĩa na mũthenya mwega, mũgeithie andũ a Naikuru mũno, andũ a Kabati-inĩ. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, nona ndiũ kana nĩ ithuĩ tũroraga mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca. Kana nĩ ũkĩa wakorirwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, tũkariganĩrwo nĩ kũrora value ya kĩndũ kĩrĩa turarihira tondu taru mundu gwitwo Muiruri ahura thimu auga atiriri korwo no tu o niguo ndanyitanie korwo haha andu no manyitanagire haha thi tubesa tutu ciringi 500 andu magateithania kuriha ciringi icio 500 ri mukorwo mwavoidete thina ungi wi hau mbere tondu mundu umwe wanyu arwara no nyu mugetwo harambe na harambe yo ndigakorwo kuri ciringi 500 tu sensitization ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo rĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩ sensitization kana civic education kana gũthomithia andũ tũrathomithia andũ kĩ nyambe gwete undu direct comment-inĩ ĩyo ya mundu ũcio wetwo Mburu Barire Munyiri wa Barire he ũgwati ũmwe mũnene ni ndirona thirikari ĩngiuga nĩ kũrĩhĩra andũ othe NHIF kana ĩgũithie marĩhi macio matuĩke maybe nĩ ciringi 100 kuri mundu wothe quality ya medical services especially thibitarĩ-inĩ cia thirikari yahota gũthiĩ thĩ tukore rĩu quality services iria ciĩ Kiambu General Hospital nĩ ciathiĩ thĩ tondũ rĩu kĩgwatio kĩrĩkoragwo gutire mbeca iria tuhetwo ri citiganite kugura ndawa citiganite kuriha madagitari ucio niguo gwati uria ndirona wi munene uhoro wa sensitization he mundu gwetire uhoro wa nyumba 10 na idea yo ndona no irute wira no ri umenyeti andu othe makoragwo na nyumba 10 fine project yo ni alaunchirwo na maundu mothe magikwo no ti kundu guothe andu maiyukirie uhoro ucio wa nyumba 10 tondu tagwito gutire no korwo ni kuri ni tucigo haha na haria riu sensitization ĩrĩa rĩngĩ atongoria aya mangĩka ri ni mwambe murehe andu hamwe andu acio othe hamwe mucoke mumere thirikari ona ngenda kumurihira ri onawe ndona ndithiko ni ri maguru riu we wirihire haha thirikari ĩkũrihire haha no ndindikwo ni ri maguru no umenye twarekereria thirikari irihe mbeca ici kana subsidize cicoke 100 kana 150 trust me quality ya services iria ciĩ public hospitals thaici ni igũthiĩ thĩ na nikio ngugaga okorwo kwĩ andu magĩrĩirwo ni mateithio ni to identify mundu haha na haria uria ni mandangĩhota na ndangĩ afford mbeca icio ateithio ariwe no ni ndejeri wa mwathi tondu ni go afford 500 ri reke ndekwo ndihe no it's quite a challenging ndiramenya uria thirikari igwika it's such a challenge turageria ku manage uhoro uria wiho already ni kuri NHIF ni rihagwo 500 na andu ni moi kuri maremagwo kuri matahotaga no tukwaragia uhoro wa speech ya president ira na ni uyu nducio riho ndiratu atiriri andu ndakwira mugambo wa munene ni watho riu ni andu a NHIF aria atongoria ayo mambe manyite uguo ati kuri undu magwika differently o uria mageka treasury menye kuri undu gwika differently tondu angiraugire atiri mutigacoke kuiya mbeca iria ikoragwo cia NHIF no ni araugire ni akuhe andu NHIF koguo hari policy guka iria hihi turimenya implementation yayo tondu uria turaga ni uguo turerwo ni abarire etagwatia Munyiri wa Barire ona thika kuma Munyiri ndo Munyiri wawe ngo igwite uguo riu ni uria wanduire uria tuturaga no tondu riu ni guoko ndu mugeni ri undu ucio mugeni ri
president nä kä arä nakio in mind akwenda tuthiä atia gwicira igu ucio nä å ndå å rä a å kwambä ria kuogothorwo kumanagia na mũgambo wake wa ira rä u nä getha tå menye kana nä mbeca arongerera kana nä kå iywo gå tigwo kå iywo nä waigua basarä nä heagwo itonga må thĩni akaga nä tondå rä rä nä guo gå kwä te corruption ä rä level ciothe gå kå ithuä tå rä andå Kenyans andå very indisciplined handå harä kä ndå gä a tå kä rerwo atä gä tirarä hwo rä u nginya å rä å rä nä kä athiaga kwahä ra akariganä rwo atä rä basarä is basarä na nä ya må ndå biå biå å rä a å tangä hota no nä å kuona ona niä må heani nä ngwenda kå he njeri na njeri nä arä na indo ciake nä tondå nä we witå nä tondå nä hagä a kä ndå gä a tå no nginya ithuä mentality itå Kenyans twambe twä tue andå nä getha tå hote kå banga andå. Asante. Responsibility ya NHIF mata nchi yetu sisi wote tuajibike. Hii ni responsibility yetu kuanzia the national team ya NHIF mpaka chini. Kweli corruption imesikika kona zote, lakini ni mzuri pia the right people kila positions ya whichever sector wachukue responsibility yao, na pia kuwe na kitu inaitwa a serious accountability, ndio tuanze kuona mambo ya NHIF kama itaenda kufanya kazi. Sababu rais amechukulia ikiwa priority yake. Ningetamani pia ijulikane that in every year probably tuwe na a target that tangu rais aseme hivyo what has been done differently na imekuwa affected vipi kwa wananchi. Issue ya sensitizing people. Itakuwa vyema sisi wote twende mpaka mashinani. Itakuwa vyema tushikane na kila mmoja wetu. Hii sio kazi ile mbunge unaenda unasema mimi nafanya peke yangu. Hii itaanzia mpaka mzee wa mtaa, itaingia mpaka chief, itaenda mpaka DOs mpaka DCs. Hii ni mambo ambao pia tunapaswa twende beyond hata the public meetings, na tupate nafasi kabisa ya kuelimisha wengi, sababu hata mimi nimekuja kurealize kusema ukweli kuna watu hata wajui NHIF ni nini na wajui hata kazi yake. Na kabla hatujalalamika sana kuhusu wale, mimi naona tukikuja tuanze vile rais ametangaza jana, na tuanzie from the word go from today. I am sure within next 2 months watu wengi Kenya mzima watakuwa wamejua. Na kitu kingine I tend to kusupport yule mwenzangu ameongea pia mambo ya kuelimisha watu maana ya hii kitu. Kabla pia tujasema wote hata hapo, sababu already we have very poor people actually, na bado niko kwa mheshimiwa pia kuna ile tunasafika to an extent to identify the most poorest. Probably their percentage can be smaller than the rest. Sababu pia ile kitu nimekuja kuona nchi yetu pia ukiamua kupeana kitu free, hata yule kama vile mheshimiwa amesema, hata yule anajiweza anasema hata mimi niko pale pale. Therefore kuna ile pia ikuwe ni jukumu yetu sisi wote tuhakikishe tumejua the most poorest. Na kitu kingine nimekuja kuona ile kitu tatuokoa, sio ile mambo unangoja watu kwa ofisi wakuja wakuambie ni poor. Ipeleke huko mashinani. Put it in a public meeting. Let us see the poor people. Na sababu mara nyingi hiyo naonanga inaletanga transparency, sababu ikiwa ni mheshimiwa Jane na nataka kujifanya poor na tuko public ataona haya. Sawa, sasa tukipeleka pia public tuanze ku-identify in future, na pia tuanze kufikiria vile NHIF probably they can come with a smaller percentage to the poorest. I think it can have some impact. Mheshimiwa tukirekereria ikinya riu rigi kumenyithia andu uhoro wigie NHIF kana riu president ni auga ni ekwenda gukorwo kwina 100% cover. Inyu mwita atongoria ikinya riu ringi ryanyu ni ririku tukirekereria? Uhoro wa NHIF ri ona ndiguga ona twatongoria tondu wamenya atongoria nginya ni arihire no ta ithuĩ riu turi na andu turatongoria na niguo mheshimiwa oiga gutiri tutakoragwo na micemanio ni ta ni ndikiambiriirie tondu ni kiundu gya githurano giki ni gya tuteire mutwe baumire githurano tugithie kingi riu nduri wahota kubanga mitaratara uguo no kuga ni ngwika nie ni ndakoragwo na sako ya atumia na ngeta andu a NHIF moke mamathomithie
riu oguo na ni tuguthii uguo tondu ni twagicoka no nginya uthie micemania ya mashinani na ngwiciria riu andu no marathie magiukagira no na riu nacio policy kana mikakati iyo ri nayo ni NHIF igena na mutaratara mwega tariu hari mundu rahurire thimu o kiumio giki aranjira atwara kandi ni njerere riu ri mahuthiri andu mitaratara iyo nigetha andu makahota kuriha no ithuĩ ni wira witu kwaria na andu na guteithĩrĩria president na ithuĩ in the meantime ri tukimenye what is it that he had in mind. Aya kiugo gĩaku kĩa mũico na ruo mũno Jerry tukĩrĩkia. Niĩ ngwĩra Kenya especially horo wa NHIF ona thirikari ĩgĩtũteithagia ona ithuĩ tugerie kũnyitĩrĩra thirikari harĩa tũkinyĩte na njĩre andũ rĩu tũcoke wĩra nĩgetha tuoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩu mheshimiwa igire tũkage kwaria ũhoro wa ũrĩmi na niĩ ngoka ngabundithia andũ ũhoro wa watho nĩgetha ũhoro rĩu wa siasa tucoke wira. Asante sana ni undu wanyu guka rucini ruru ni ngatho muno tumukiririe tene rucini no uguo mauga tuthie na mbere no kwaria maundu maria mangikorwo magikuria bururi mwina manifesto ya Jubilee ria yakorirwo mugithie mugikira campaign muno uguo riu mumenye ni hindi ya kwanjia kumurora tumuge maundu maria mothe maugire ni mugwikira andu ni hindi tukwanjia kumuria ciuria riu kuma guthie na mbere ni ngatho muno ni wega muno kuigua uguo tene mukorwo